Rĩrĩ ya Kenya mathiĩte na mbere kũrarakwo nĩ ũrĩa bũrũri ũraterefwo na nyingĩ cia tabarĩra cia thirikari kuoneka gũkorwo na ihĩngĩca nyingĩ harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Rĩu kanitha wa Gathoreki nĩ ũroneka kũria a Kenya gũthugunda ũrĩa mekũgĩa kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa mamagũmĩire. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoreki Diocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria agĩikia rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mitha ya Chrism ĩrĩa mabatĩrĩ makoragwo makĩerũhia mĩhĩtwa yao. Aroria a Kenya matikorwo nĩ mwĩhoko wa atĩ maũndũ nĩ marĩagĩrĩra, ĩndĩ mambĩrĩrie kwĩyethera ihonia cia mathĩna maingĩ marĩa mamagũmĩire. Tũtikehoke mũndũ ũngĩ atĩ ũgũka gũtũthondekera maũndũ, tiga we na niĩ harĩ ũrĩ wĩthondeke, umenye ũrĩa ũgũthambia gĩko kĩrĩa kĩ harĩ ũrĩ, umenye hinya ũrĩa ũkũkorwo naguo nĩguo wagĩrithie harĩ ũrĩ, umenye nĩkĩ ũgũcangĩra, tondũ tũtikehoke atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ watũthondekera bũrũri kana gĩikaro kana ũtũũro. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya Easter ĩrĩa ĩroneka kuorota thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria Kenya rĩrĩa marateta igũrũ rĩgiĩ ũruti wa wĩra wa imwe cia tabarĩra ciayo, Mũheria orĩtie a Kenya kũgĩa mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ marĩagĩrĩra ona moya ihinda. No tũtunywo kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, no mwĩhoko witũ ndũgĩtunywo, tondũ mwĩhoko ndũtũũraga ngoro. Nĩguo tũthomaga kuma marũa ma Mũthure Paulo kũrĩ Arũmi 5:5. Na mwĩhoko ũcio nĩguo ũgũtũtindĩka mathĩna-inĩ mothe. Tũrĩ andũ ethĩ, tũrĩ athuri na atumia, tũrĩ ona atongoria, mwĩhoko atĩ nĩ ma Ngai nĩ agũtũhe hinya ũcio o ũrĩa ekire na iriũka rĩa Kristo. Uge wake ũgĩkindĩrwo nĩ mũrunawe Bishop wa Diocese ya Nyahururu Joseph Mbatia ũrĩ igũrũ rĩa kũria a Kenya kũrũmia mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Arenda atongoria ikĩro itiganĩte kuonania wendi wa kũrũa na ngukumio, ndamathi ĩrĩa yonekete tarĩ o kwarĩrĩrio yaragĩrĩrio, ĩndĩ gũtirĩ makinya matacũkagio kũrũa nayo. Tũngĩthiĩ na mbere na corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũma nĩ atĩ tũkarĩkĩrĩria na gũkorwo tũtarĩ na bũrũri, tũkarĩkĩrĩria gũkorwo atĩ tũtirĩ kĩ kana kĩ, na ithuothe rĩ tũgakorwo tũkĩerekera gũthira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Kamau wa Mwangi.